Undu kiu tuigua paredi-ini cia jeshi ya mashujaa na jamhuri magwanda yao ya kikazi kijani kimbichi pale kiwa na malolo ya kitune. Kwara wote anti-Trufena ni kwega ndire na kauru. Karibu sana kuria dauma ndire na uru umuthi nyumo haha tauni nyuma Nibs College ya campus ino ya tauni koguo nyumo haha hakuhi na inyui no makindu mangeithie ni twageithika sana twihana gitoero rauga umevaria gwanda gitoero we atigikirite uniform ya nikakuwa basi ti gwanda okay nikakuwa ukeni aya karibu muthenya wa muthi thank you na rekendirikania rumiriri yakwa munumirire muno thiini wa nenda-ini ya Facebook muni follow maritwa maria nditaga Facebook ni anti-Trufena mucoke muthie TikTok na kuo munumirire fiu twaranirie na maritwa maria nditaga kuno anti-Trufena ndicenjetie maritwa good tutanaingira ciuria-ini muthenya wa muthi ri gitoero ni akugite ona kena ciuria igiri angiuria ndika ni ndugu imutindikite kana no utindikanite ni ndihana gutindikwo ni kuriria Kenya be either kuriria Kenya 10 na ngiri ta milioni imwe guo tondu matiko mamenyete kuringana na gitoero savi anti-Trufena kigaithike ringi ndageithika ringi ria keri ndajira ati anti-Trufena mwiko mwe wendairo na mundu ri mundu uyu agaikara agikubrokagie kwa brokagire what does it mean? Ana kublock nita agakublock umuthi akarina thiko ithatu agakwa ni block agacoka mundu wa mu text ri we ona tora mu block agagutext o guguthima one kana ni mu blockete handu hau haramaanisha atia ucio ni red flag ndakwendete na wendo wake ti mukinyaniru tondu ungikorwo wendete mundu ona duonaga hinya wa kumblock yani duonaga energy ya kumblock hiyo nguvu unatoa wapi ya kublock mtu mwenye unapenda huo niguo ndirenda kuga koguo ri ni mundu ni wendo uria tugaga wa matirifu arakwenda muthi rucio ndarakwenda agacoka ona to kumblock ningi agagutext ni guguthimaniria ni red flag okay kia muico yakwa hari ciuri icio ndireritwo nguria ungenda kumenya mundu ni aragutiga ri mundu abatie gwika atia wona wi haraihu wona mundu na mana mana egugutiga what is the ingredient mundu akiona ni agutigwo ri hetu sign yakoragwo akiona taruta tu twa kublock na kublock riu koguo ri ukiona mundu ni arenda gugutiga na fiu ni abangite gugutiga ri no wega no yona ona ngimutiga no ari gutiga koguo ri undu ria mwega ndigwitikira atiriri ndimutige ona okorwo nditigitwo officially koguo ambiririe kwi behave ta mundu mutige uharirie ngoro wambiririe gwikara ta mundu mute kai we mutige gitoero asa ni nditigekaga ni ndigitigeka kai itaru tukona muthoni nyone enda kundiga ta ndimwenerie twenda ne njoke ndimutige riu ai we red flag drok and hapaja ni muru ukamuingiria box yo mberu ugacoka ukauga riu ni uguo ngamubanga riu wega uguo mweri to mwe wa keri uguo ndu ndona ni eskiria mapenzi moto riu ri ngamwandikira it's over aire tugociria mfataire gwithema gitoero na njira ciothe umaitia ndire single thina ni ucio red flag na mundu ungi uhana gitoero muikare mwithemete ati agakuhenereria nigetha riu agutige ari we ta imagine tago gor tukingira ciuria-ini cio muthi anti-Trufena tukwambia na giki kia muiritu arauga makoretwo ndugu ya wendo miaka iri na jamaa
no akauga riu wehene hakinyire gugicenjia na akauga ati demu yake alirudi kutoka Dubai na akauga he made me undergo through hell no akauga the guy was good and we had bonded no riu kuma ri haha arauga demu yake alirudi kutoka Dubai na makimove in hamwe na nginya kuma hindi yo ndio maundu macenjirie na akinyihia mĩario piũ no akauga muthenya wa birthday yake ri jamani amutumaneire keki na mahua na iheo no tungicemania he behaves like he has never seen me riu akauga kaundu gaka kamutangite meciria ndaramenya what to do riu we manditaga na mwanake ucio nake mwanake ucio ri mutumia wake ari Dubai for 2 years agiuka koguo ri na wele ano ngari yagicokire station yari kure ya Dubai patrol no ndirecira riu nake ndarutite tawa kiambiriria makimenyana no riu ri gitumi gioke na mucokie ri ni kuonania atiriri mwanake uri ari fully committed riu haria gwathire ni riri muiritu ni ahithirwo nderirwo muiritu kana mwendo wake akoragwo Dubai riu yagiciria atiriri ni single guy acemania nake riu uma wi haha mutumia ri kana main girlfriend yake ri ni yauma Dubai na yoka koguo mwene wendo ri ni acoka na tondu ni acoka ri uyu nake ri ubataire ru gukimenyo we namba igiri weyeherie na riu ri mwanake oni aronania atiriri uria endete guikana nake ri niwe ucio wiku gwake na niwe macokanwo nake koguo muiritu uyu ri ni agaruruka ori mweru ni atiga gutwika main girlfriend atwika mpango na nikio riu urora no mpango tondu hindi ya birthday ni ria araikirio tuindo haya ati mangicemania nake etuaga ndamui tu ata matari monana nake muiritu uyu ri niki kiratuma nake ende gwitua nioi mundu uretua ndamui mundu endaga mundu uria uramwenda no ti mundu uria uratuona ndari amuona thi eta hindi ya mbere kumuona na maturaga nake muritu abataire kweherera ndugu ino na ihenya o uria kwahoteka nigetha ngoro yake itige kuigwa ruo na riu we amenye wega atiriri muthuri uyu ni acenjia status na ni atwika muthuri wene na riu nikio kiratuma ndangimuhe time yake yothe tondu ena mutumia wake uria arahe time no uria aramuhe wendo wake wi wothe riu koguo ri ni eherere relationship ino na menya atiriri ndangihota kwendwo ni mundu wina mutumia tondu ni guikiria aririaga ruitikirwa wendo rura rwaitika akaria no ndaririaga the main meal ni amweherere iheo ici aramuikiria hindi ya birthday ni kumuiga ho ni kumuiga kuo ati we ndugathie koguo ndaramwenda na ndarenda athie ni kumumanage koguo no nginya atue itua ria kweherera muthuri uyu na tondu ni aramenyire already ni ahikanitie ri riu ni amweherere ni atige gutwira ati ndamenyaga riu ni amenya ni athie oga rudi soko ni aikare mieri 6 acoke thoko haya uyu nake no muiritu nake arauga she dated a married man nake happen gukorwo ni yageire na nda ya muthuri uyu no kugo muthuri ni atwikire very bitter muiritu agia na nda na akimwariria ciugo ciari very hurting na muiritu muthuri akira muiritu uyu aboti mwana ucio na muiritu akauga she did that ni abotire mwana no riu akauga kuma hindi yo ri muthuri akoretwo ari on and off no akauga riu rimwe naigua kumutiga na ringi ngoro yake ikarega akona ikari o hau riu arauga atwikite confused ndaramenya to stay or to go riu ri kuringana na kiuria kiu ri ugwati uria uginyita muiritu ni kwendana na muthuri wene ucio ukoragwo wi murigo na rukoragwo ruo ruingi muno tondu riu ri muthuri wene ri ni akaga hari we gukwenda no ndetikagira gu take responsibility ya ciiko ciake tondu ena gwake na tondu ndakoragwo akuvaluate ri nikio raigwa muiritu akiuga atiriri muiritu akiuga atiriri ati hindi ri ohire ndari muthuri wa mwirire amirute na ihenya o uria kwahoteka no muthuri uyu gwake ri kwina ciana na mutumia wake ciana itarutirwo ciana cie muoyo ni kuonania atiriri
muthuri ndari na bata na ndari na kiene na muiritu uyu ona hanini na nikio nginya mbego yake arauga yuragwo yeherio ndarenda kumiona na riu ri muiritu abataire kumenya atiriri ugwati uria wamunyitire ri ni kwendana na muthuri wene tondu ndari hindi agatua wake na ndari hindi akamuonera kiene tondu angiko mundu ni uragia nda yake agacoka agakwira umirute na ihenya uria kwahoteka ri wacoka warikia kumiruta agacoka agagucema riu arenda mwendane ri ni no ndimurie kiuria ndimurie atiriri riu ningi arenda kugia ndengi arenda kuoha ndengi ningi erwa amirute tondu riu ri kai macungiriria riki koguo ni atigane na muthuri uyu na nikio nyanagirira na kayu na nganirira na kayu kanene atiriri ati tiga kwenda muthuri wene igira thoko ucarie mwanake wa rika riaku tondu mwanake ukwendete mundu singo no uyu ngikuhe wendo uria wama muthuri wene ndakuheaga wendo wama akuheaga wendo fake wendo wa maigirira wendo utari nginya na meri tondu ru muiritu uyu ri nigetha etikire nginya kuingira box ya muthuri uyu ri muthuri uyu ni hari amwiraga ni ngwende na akakimuhe matuhuhu maingi no umenye macio no maheni maria mahenanagio ndaika muico riraga wika na ngari ya borithi no nginya coke ceceni ona ngari ici ingi cia parastato iria ikoragwo ciandikitwo na rangi wa green kana wa blue no nginya icoke wabici ciacio ona escort cia thirikari no nginya icoke wabici ciacio no nginya coke wabici ona ngikwe guthiete ko kana guthiete ko ucio muthuri wene we nake ni ngari ya parastato kana escort no ndagika muico no nginya ricoka wabici iria yathiririe riu uritugwo matawa-ini uritugwo kiuria ndamwendire niki ona gutire kudate muthuri wene in fact ndwagirirwo ni kudate muthuri wene andu madataga nigetha maingire kihiko-ini uyu riu nuki murakidate ni haro nene muno ndangathaga no ni ngakiuga atiriri rui no nginya rucoke mukaro na nigetha airitu aya ri matige kuiguithio ruo ruu ruothe maraiguithio ni athuri ene na muiritu ungiuga aca wire muthuri wene ni ndigukwenda tondu ndwene ri ruo ruria rungi ruothe rungikorwo rugiuka uguo ri we ni wethema koguo muiritu ena responsibility ya kugiririria ruo ruru na ari na responsibility ya kwireherera ruo akiambiriria kuga hau aheaga everything aheo everything na agia mwana akerwo arute ndeo ri iyo niyo everything riu uguo nake na ngari ya birithi eno ni ngari ya borithi na no nginya coke ceceni haya uyu ni mwanake arauga he muiritu mamenyanite matimenyanite ihinda inene na mwanake arauga ndoe kwa muiritu na muiritu ndoe kwa mwanake uyu muria wa kiuria no akauga atiriri of late ni muiritu ni akoretwo akistruggle na ugonjwa ndanage specify no aroria atiriri am I supposed ku support ye ko hospital bills na akona kwao riu we angiko aya ni andu manyitana maingira date-ini ri na dating iyo ndimatite ri na wakora umwe ni murwaru nena biru ciake ri ndigwiciria wina uigiririki wa kuriha biru icio tondu wa mbere ri no karugendo mwanjia ona mutio-ini ona ndui ndira ciao ndui andu ao nake ndakuwi koguo ri ndingikwira woe murigo wa kurihira muiritu uyu thibitari tondu nduri na uigiririki wa kumurihira tondu ona tikihiko-ini muri na ndingiona mutio-ini angiko fiu no nginya murihire ri eherai ndugu-ini muteithio hana ta murata no murata gutire mundu tangimuteithia no ndukamuteithie umurihire biru iyo ta mwendo waku wirigiriire ati ni ukamuhikia kana ni mukahikania acoke ahona ri arege kana ndugu no tugire dating ni interview koguo muiritu ona no ahone na thure kwaga kumwenda ona amurihire biru guku twana na andu ingi ciuria nyingi twana tumirwo haha nginya anake ri marihanire nginya fees cia college na muiritu arikia kagwika atia akamutoka gitumi ni riri dating ni interview na ithu cio matikoragwo na thina ni riri interview ri matwana karugendo akona atiriri ai aca uyu tutingiingira kihiko-ini nake ngoro ni yarega na ngoro ndikibocagwo maundu koguo nikio ndiragiririria mwanake uyu ndakanagia na heartbreak ati
tondu muiritu uyu already matioyaine ri na mediting-ini ri ni atigane na maundu make ma bill na angĩkorwo nĩ akũrĩha rĩ ndakamũrĩhĩre ahana ta mwendwa wake amũrĩhĩre ta mũrata no amenye no amũrĩhĩre maundu macio mothe na age gũkamwenda ningĩ rĩ mũndũ mũrwaru rĩ na mũndũ wiki rĩ mũndũ ũcio nginya psychologically rĩ ndangĩhota gũtua matua mega ma wendo no wone ta akwendete tondu nĩ mũrwaru no hĩndĩ ĩrĩa akahona uma thibitarĩ rĩ arahoke eribaribe ũguo rĩ nĩ akona ai aca tũtingĩhota rĩu akambĩrĩria kuga nĩ airwo nĩ akonirwo koguo o rĩu gwĩtene nĩ atige gwĩkomiti na mbirũ cia thibitarĩ na komiti auga no gũteithia na komiti rĩ auga no gũteithia humanitarian basis yes ona torĩa rĩu tũgĩthia handũ mũndũ agetwo harambĩ ũkaruta mbeca that is on humanitarian basis exactly no ndakaugia atĩrĩrĩ ndamũrĩhire thibitarĩ agĩcoka akĩrega kũnyenda okorwo nĩ akuga ũguo na nĩkĩo ndĩra-insist ndakamũteithia hana ta mwendwa amũteithie tu ta mũrata no ndagatĩkinĩ responsibility yake reke ndĩmũrehere thibitarĩ auma rĩ tũkendana mũirĩtu nĩwage gũkwenda na gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka tondũ ngoro nĩ mũthũngũ ĩrĩaga kĩrĩa kwenda yes reke tambe tũcokia gĩkĩ tũtaraikĩria mũirĩtu aroria atĩrĩrĩ anti jamaa ũyũ tũmenyanĩte like 2 years yanjirie long distance relationship no mwanake nĩ agĩcokire akiuma Burundi agĩcoka gũkũ na akauga mũirĩtu akauga we nĩ endete gifting so nĩ amũgũrangagĩra tũheo ũguo akauga rĩu he hĩndĩ mwanake arĩga kũmũcerera na rĩu mwanake acera kwa mũirĩtu rĩ alikuja bila hata shopping ati no tu chocolate twĩrĩa akuire na akauga atĩrĩrĩ na mwanake ndarĩ amũhe mbeca na akauga mũirĩtu ndarakĩmakio na rungu ona ndauga ndarĩ amũhoya mbeca no akauga we rĩ nĩ arutagĩra mũno na tũbeca twakenda kũmũgũrĩra tũindo ũguo na tũ gift ũguo no mangĩthiĩ date rĩ mwanake nĩ arĩhaga bills mangĩthiĩ date no mũirĩtu akauga atĩrĩrĩ this man looks very stingy rĩu akoria could I be wasting time because he keeps talking about the future and projects he is planning to do. Rĩu rĩ mwanake ũcio rĩ nĩ mwega mũno mwanake ũcio nĩ kĩonereria kĩana kĩarĩa ndĩrariria ngamera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa dating rĩ gũtigakorwo na mbeca mũndũ aikare na ciake na rĩu rĩ mwanake ũyũ rĩ noigua nĩ araria na mũirĩtu ũyũ ũhoro wa future project na sign na maũndũ manene mũno thĩinĩ wa future nĩ mũteti nĩ arũgame promises ici nĩ cio teti rĩ reke ngwĩre ũngĩgakorwo thĩinĩ wa relationship rĩ wone mwanake ũyũ amwe nake nĩ araria maũndũ ma future na nĩ aragwĩkĩra future-inĩ ĩyo rĩ rĩu ũyũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩ serious nawe rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ arenda gũthima kana mwanake ũyũ nĩ stingy nĩ ũndũ wa kũmũhe mbeca atĩ nĩgetha amũhe mbeca na me dating ndiagĩrĩirwo nĩ kũheanwo mbeca mwanake ũyũ ningĩ namba 2 iria iratũma nyone nĩ mwega mangĩthiĩ out na mũirĩtu nĩ arihaga bills ciothe koguo nĩ mwanake mwega mwanake ũcio ti stingy mwanake ũcio nĩ example ya mwanake ũrĩa wĩkindĩrĩte ki na angĩkorwo nĩ mũraria mũthoni wethiĩ ũrambere na gũtheka na angĩkorwo nĩ mũraria ũhoro wa future project na mwanake ũyũ mwathiĩ dating nĩ areka maũndũ mothe rĩ tondũ we nĩwe wamwĩta oke arĩe gwaku rĩ ũrenda gwĩkĩra shopping nĩkĩ aragwĩkĩra shopping yake no anti nĩ ũraigua mũirĩtu nĩ agũragĩra mwanake ũyũ gift amũgũragĩra nĩkĩ niĩ ndaugire atĩrĩrĩ ikũgemia relationship ndaugire atĩrĩrĩ relationship rĩ nĩ eherio mbia hĩndĩ ĩrĩa amũgũrĩire rĩu nginya gift amĩta mbia haya thikĩrĩria horero ũguo hĩndĩ ĩrĩa amũgũrĩire gift ya mbere rĩ na akĩona mwanake ndanamũgũrĩra rĩ angĩatigĩire hau rĩu ningĩ mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩendete kũheana gift nĩ atige kwenda kũheana gift rĩu nĩ aheane commitment aheane wendo na aheane care thĩinĩ wa relationship atigane na indo material tondũ ũyũ arahe rĩ ndarakĩrespond no mwanake ũyũ kĩrĩa kĩratũma nyone nĩ mwanake mwega rĩ maragia ũhoro wa future nake tũkũmũtunya mũno ũngĩthiĩ atĩa kwena nĩ wenda ũrugĩrwo matumbĩ na ndũnakuona merĩ
tutamnyang'anya huyo. Akatoya dirego atawamwita gatondo wamwita futuristic. No, he talks about the future. He's futuristic. Gafarafara ka nito gwaka. Ndirenda muthie njireo. Ndirenda muthie hari mwanake uraria na mutumia wake arona miaka mingi. Arendia kioneki. Arendia sera ciake. Hari muiretu uriku. Oka wina kiona kiondo. No riu ri hari ukaga aratinda haha yukuhe mbeca na gagutiga rucio. No uyu ri aroka akaria future na akaria project ciake mwinake. Haya, no mwanake uyu ri mathie dating ri kira giothe makuria ono korwo biru iguka kiria mbeca cigana mwanake uyu toro ni muiritu ni arihaga. Koguo mwanake uyu ni mwega muno. Koguo muiritu ri na ningi ndungithima hostageness wa mundu na mwanake muradate nake tondu ndarakuhe mbeca. Andu ingi marauga mundu agakuheana mbeca akidate mwanake ucio no nginya akorwo ni mukari thiini wa niguo agakorwo ari mukari thiini wa marriage. Ndungithima ukari wa mundu na mundu urakuhe mbeca. Ukari wa mundu uthimagwo na feelings na commitment. Taru ukona mundu ni mwera na mutuike committed no ukona ni mukari muno na gutuika committed ndenda gutuika committed. Mbeca ni ciehere thiini wa dating na nicio ciruira thukia relationship teno na mwanake uyu kona ndimui ni no ndimuhe nginya ngerenwa na njoke ndimuhurire ruhi. Uyu ni mwanake uranyita kirathi giakwa wega muno. Udakagiriria wareti uyu. Aca uyu nake nona uyu mahikania uyu agatuika a very responsible husband and a father. Muiritu ndukagerie gutiga mwanake uyu. Mwanake uraria future nawe. Ucio ni mwanake wa magegania. Futuristic man. Ni thaa 11 na 43 turacokereria na titirubenda. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kinyuo safi kĩndũ gĩtaraumiza mũhuko waku cagũra kĩndũ kĩna class kĩndũ kĩrakũhe form ya relaxation na vibes na party moods wĩgwatĩre triple A's na Ken Extra Just Right Chrome Vodka na Chrome Gin on Liberty utekuriganirwo ni Kenya Ken na ndũgetĩkĩre gũchoma amba wĩkĩra foundation. Enjoy life, enjoy quality and always drink responsibly. Njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi ũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikavagara. Ona kabodhoni ucio gĩkue. Halo? Taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabodhoni ucio kwe. Aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kabagara ndukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 45. Matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. We, ta ngũnjĩra cabaci nya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Nakuru City gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Ogiga Odinga Street o hauja wa Jamaa Supermarket ndiogoko kudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane, Karaiko Master, Samido, Tony Young, Edgar Thenge na ohotukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Nejoe daetirie Special appearance, His Grace Bishop Ben Kienge negatano gaka emwe kwemwe kuma Ogiga Odinga Street tumagaretio ni Raha Premium Kavagara.
kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking turi na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathinĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi itanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. No kameme, Iko mirema na ndaka 47 gwa kameme kayo ka muingi tuli guku na anti-trufena tukwirire October umira Nairobi na arata kumukenanire munyuanire Tusker na murumanire nyama choma thiini wa October Fest ona Mombasa October Fest ile okuo Mombasa raha ona kule Rift Valley ona andu akirima October Fest haha na mwago utarathira we yumirie mukenanire na arata kumukunde Tusker hehu na murumanire nyama choma thiini wa Tusker October Fest no ririkane kunyua njohi muno gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri Deretia gifting ni cacire guku studio muno na atige kugura muhiki chocolate igete ni amugurira akimuguragira chocolate iyo tutingegura angiko mwanake akafuti bills iria mwari ya date mwanake agacoka agiukaga kurehera chocolate igiri mwanake muraria nake maundu ma future ucio ni mwanake wa magegania iyo nani egua red flag uria ugaga riu ni red flag iri kuri ningi chocolate igiri manyere 240 Ndio dana twira ni chocolate cia muthebori. Gotire chocolate ikiritia. Ningi icio nicio gift. Mwiri tu ogania gift. Ngoni kwanja ni arahura horo wa gift muno. You see gathaia. Anti geithika. You see gathaia. Yes. Anti dagiuga ati gifting ne uru thini wa relationship. Ni ukoraga taru mundu ringi mundu waku ri ni endete mubira boys. Ukamugurira jersey original na sport shoe. You see, so anytime magethie riu kuria aliugaga gaka ndiragurirwo ni mundu wakwa ona mumwita mama. Yes, na wale agokaga kugurira ka dress. So ona gikwira tuthie date ri unavaa hiyo dress. So na mugethie ni muraigwa already wendo wanyu ni mucacu. Ona mutari muracemania. No mutingituika ati anti mundu arakuguria chocolate igiri cia 240 ugete ati riu ni alafu we no korwo date cio ri aramutu araha maka ndirauga ni uru. Everyone has their levels. Ekeodige. Atiriri. Muno ni horo sima. Muno ni kaya ndo giftane to ka ko gifto. Watu wapeane gift anti. Andu aya ni maheane gift. Na kiuria gikiri eri ni maheanete gift athaia. Yes. Tondu riri muiritu akiheo gift ya chocolate nake muiritu ri akihe mwanake gift onokorwo kiuria-ini ri ndanatwira ni gift ya muthembo andu acio ni mathie draw kiria ri ukurathie ni riri muiritu arenda heo mbeca cash we turona hau ni hari na conmanship ati ni ngurehere gift na we uhe gift njoke ni mwanake oi kinya ringi ria kuheana mbeca aca ru hau ni hambiriria kurehe ndeto cia mbeca na haingira koni no auntie no akoro rigi ni akimugurire chocolate muno ru mwitu enda kinengiro mbeca agure kindu kiu kingiare mutumia ucio ria no ena statement ya thomo riri hau athiturufena mwitu ni igatiriri na mundu rume agiuka gwakwa ri ndokaga nginyone na shop igue na ni we expect matupe maria muthoni arutite kairo ri akorugire alafu we ati ndia gikwira ngeka uyo mtu akukwambia gago tugeka twahika hiyo ni red flag kai muthoni ucio ni uga wa muthoni umuthi ciuria ciina counter from within umuthi ni mwani attack muno ma reke nyambe protect anti-trufena kwina attacks from within attacks from within ona tija tondu na ndo ni matiri mararia no
mkiuria kiuri mwanake akiheana kiheo nake muiritu akiheana kiheo muiritu dana disclose kiheo giake no ni disclose kiheo kia mwanake magithie draw mwanake akiheana na muiritu akiheana no muiritu ni aenda gukungia wara ningi aheo mbeca riu nona arenda gukira mwanake na niki tiratetera boy child atiriri tondu we ni waheanire kiheo ri tiga kuheana mbeca tago maintenance fee atire maintenance fee tondu dating ire it is not a source of earning income mundu ni arute mbeca kuri arutaga wira tikitega uchumi tikitega uchumi riu koguo ri gift itikira kuheo gift no ndugakungie waronge wa kuheo mbeca mwanake ucio ndari na uigiririki wa gukuhe mbeca ona ndagika ona imwe ona second muthoni ni gukuova rule ngathe yagwire ka undu anti atatwiraga ukoraga atiriri ona tiete mundu mukuru gugukira ugakora gitoero na mundu ta murata wa gitoero tumwite Saimo ugakora Saimo yo ri ndarakugurira no ugakora gitoero no akugurire so we msichana uri hinyagiriria na hindi yo hena mundu ungi gupampa wega gukira uguo msichana toka ali taruda ise demo nagia na mutho ati ndenda muthoni na ndamwona gakuo kega ngamwira nda una ka smart na hindi muthoni ri he mundu ungi uramugurire na guru ni gudirauga atiriri anake manginyita githomo giki kana mataro maya makwari no cio ngidangimugurira nona ni ndeheria kana thini wa dating na nona conmanship ni ehera thini wa dating mwanake eheria mbeca no cio ngieherie mbeca tucokie rui mukaro wendo ukorwo uria wahanaga utige gucenjanio na mbeca uguo riu thina maundu manathukio ni riri he mwanake riu to uyu urathikiririo tari wa anti trufena na akaeheria mbeca dating-ini na riu hena gitoero utarathikiriria oyo aguruta ri gitoero agoka na mbeca na ithu turasimu atiriri utari uyu ri ni urathio kinyirite tondu ona mataraigwa ruthiomi ruru ri ni mararuigwira nenda-ini ino ni ndumiriri nguhunjia the other handu ya ruma nigetha wendo wa ungumani wehere utapeli tondu wendo watwarirwo thoko utapeli in the name of mapenzi wehere tondu wendo watwarirwo thoko ugicenjanio na mbeca ukiaga kiene nginya ria mari na bata naguo ri makiutiga ni undu wa kiugombe mbeca wendo original ndo inivuvaga mbeca anake tigana ina mbeca na tiuigiririki waku kuhe muiritu mbeca aheo ni ithe kana nyina kana ethukumire yes na muthoni ni twahingeo chapter anti ni aria rejira na tuhinge na giki undu mwanake ororia kiuria aroria atiriri arauga ni akoretwo single for a while na kauga atiriri there's this girl na ari girlfriend ya mundu moyaine riu na mwanake uyu na ni macokire magitigana na ni maikarite no akauga of late muiritu ni akoretwo akimuchati na murora gacira kara roka na kori ni tara mwenda akauga somehow ni araigwe tempted no agacoka karirikana ni ex girlfriend ya mundu oi riu aroria atiriri auntie would I be wrong to date this girl riu ri angiko ni ex girlfriend ya ari wa murata wa Keri undu uria guthiaga ni riri angiko wina murata na murata ucio ni matigana na mundu ri ndukanatindanire na ex iyo yake uratari niwe girirwo ni kuheo gitio tondu riu ri murata uyu ningi ni arakwira gohoro wa girlfriend ino yake na arakwira kira giothe giatuma matigane na kila kindu riu nawe ri ni wathie ni weka ate ni wamuoya no angekoni arakwirite ma weaknesses ma ex yo wake ri weaknesses icio kana kira kiratumire matigane ri no gitumio nawe mutigane nona no ningi angigithikiriria ngoro yake aigwe fiu ni arenda muiritu uyu ri tondu no akireme uyu no uyu ningi no igwa TX wake koguo ndingiuga atiriri ndukanacokerere ex tondu uyu ni ex wa murata ni atiki time nene muno no hena risk ya riri ya kurusi relationship yake na murata uria wari mwene muiritu uyu kuraga ndugu na murata we kuraga ndugu na murata we koguo nikio ndirauga atiriri atiki time na atiki time nene na amenya atiriri ni akurusi ndugu yake na murata we
no ningĩ acoke aririkane hihi maũndũ marĩa mwanake ũyũ kana mũrata ũyũ amwĩraga mamũirĩtu ũrĩkũ ũyũ but ndinauga matikendane no nĩ akũruci ndũgũ ya mũirĩtu ya ĩrĩa ĩngĩ na atake time biũ tondũ no akorwo rĩngĩ marendana out of convenience tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ mũndũ mangĩtigana na ex wa mũrataguo rĩ nĩ ũhanaga ta shoulder to lean on tondũ ndũramwĩtigĩra na nĩ ũthiaga kũrĩ we kũmwĩra ũrĩa wothe ũrafeel nĩ ũndũ wa ex ũrĩa mũrataguo koguo no akorwo rĩngĩ nĩ wendo wa convenience kana akorwo mũirĩtu ũyũ rĩ no kĩande aracaria gĩa kũrĩrĩra mũirĩtu angĩkorwo ti mũhonu kuma break up ĩrĩa rĩ no akorwo aratuo ũyũ ta ndagĩtarĩ wake wona hona rĩ no akũnjũke na ndamũthure na rĩu maũndũ marĩa mothe mangĩtũma maũndũ maya makinyĩrĩke rĩ nĩ time ehe time na nĩgetha ahote kũmenya kana mũirĩtu aramuona ta ndagĩtarĩ wake kana aramuona ta mwendo wake no nginya take time Ugo ndagateng'erere ona hanini no friendship ya ũrĩa warĩ mwene mũirĩtu rĩ iwe harĩrie kũmĩruci haya atigia ndagĩka igĩrĩ ĩrauga tũrengere hau mũthenya wa ũmũthĩ no haha mbeca na relationship hau aganti nĩ akuongerera watho ũngĩ mbeca na dating icio citigaine tathĩ na igũrũ tondũ ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũrĩa ũkwendete angĩkorwo nĩ arakũhe mbeca mbeca icio ikũhingaga maitho o hĩndĩ mũheo na mũheani na mũno mũheani tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩheo mbeca ũthiĩ na mbere na gũthitia gĩthithio no korwo ndwendete mũndũ wona mbeca ciake no nginya ũcimaigwo koguo harĩa mbeca igatinĩkĩra na wendo no nginya ũgeka atĩa ũkarengeka na mũirĩtu ũkwendete piũ ndagwĩtagia mbeca tondũ ndangĩenda gũkũruci koguo mbeca na dating citigane ta igũrũ na thĩ tũrĩkĩria mũthenya wa mũthĩ anti haya rĩu nĩngwenda kũmaririkania ũhoro wa handles ciakwa Facebook ndĩĩtaga Aunty Trufena mũnũmĩrĩre biũ nĩgetha mũgĩthiĩ na mbere na kũigua ũtaaro nayo TikTok mũnũmĩrĩre biũ ndĩracenjia rĩtwa na kũu ndĩĩtaga Aunty Trufena na nĩ mwagĩithio mũno nĩ mũthigari wĩtagwo Sergeant Mwaura akoragwo kũrĩa thĩinĩ wa Naikuru na aranjĩra harĩa mararutĩra wĩra nĩ mahingũrĩire kameme na mwamũkĩre ngeithi ciake rũciũ nĩ tũgakorwo na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa NIBS warutwo arĩa marenda gũtuĩka peer counselors nĩ tũmarutaga nĩgetha nao makahota gwĩka first aid student yaitũ kamũira matũkinyĩre ithuĩ counselors koguo ona mũngĩndũ mangeithi nĩ ngamageithia makinyĩrie ngeithi citũ nacio ngeithi cia director witũ wa NIBS Technical College na Lizu Wanyoike Preparatory School nĩ akũndũmĩte ngeithi mũciamũkĩre ciothe nĩ cianyu tuonane Wednesday na nĩ ndakena mũno athikĩrĩria othe arĩa mũkũnjĩrĩte ndĩmũgeithĩrie nenda-inĩ ndĩnyihĩtie mũno mũkĩrai ngeithi ciakwa na arĩa othe marathiĩ na matatũ na arĩa othe mena nduthi na arĩa othe me ngari-inĩ ciao nĩ nyihĩte mũno tondũ nĩ mũthikagĩrĩria tuonane next Wednesday. Asante sana Aunty Trufena. Nĩ thinacara wa kameme kayo ka mũingĩ tũgwĩkĩrĩra